Lu ema hinya fulani malaikia mattress yugo makanitithania na roof. Daika gyogo ndora gogo na mattress yothe ngaringithania ruthingo-ini yani urahura tari football haho mabati no raringithanio mabati-ini maniuru ndaringithagio maniuru na twara twa maguru ndire itatha kwa riu gwika atia Nimefurahia, nimeshukuru sana. Mama, hata sio mimi, ni Tap Tap Mom. Download Tap Tap on your phone and get $10 bonus on your first transfer using the word Hungura as your code. Tap Tap has the best rates always. Download Tap Tap today and enjoy sending money at zero transfer fees to your family and friends. Nidakugeithia muno mwiroreri wa Hungura Media, ngatho nyingi ni undu wanyitaniri waku na channel ino ya Hungura Media, na kuma uko kwa Hungura Media twakwendithĩria mwaka mweru wina irathimo na Ngai atuike wa gugukari through mwaka uyu wi wothe, akurathime akugitire. Na ni thengio muno ni inywe mwiroragĩra video citu, inywe moyaga ihinda riaku ugoka kwirorera maundu maria tukoragwo tugikurehera, tugakwira ni thengio muno. Na angĩkorwo subscribe ite thiini wa YouTube channel itu, tuika wa subscribe, tuika wa ku like video shito ona gushare thiini wa mitambo eno ya Hungura Media. Nie njitagwo Lydia Wanja na ngakunyita geni muno thiini wa show itu ya muthenya wa umuthi, na muthenya wa umuthi turahunguria thiini wa studio cia Hungura Media kuria ndina mugeni agwitwo Jeff Karanja, na Jeff Karanja ni arikitie gwikinyia thiini wa studio citu, na ndikwenda kuhutia rona hanini rugano rwake tondu eguku, reke ndemunyitio geni nigetha akorwo agitwariria na agitwira maundu maingi muno mangi mwirorerio tari waigua mangi waigua atare ngano mangi waigua gatare ni ta iyundu ni ngwenda tukorwo tugithikiriria Jeff tuigue rugano rwake. Koguo ndugathiore mitambo ikare hau tuthikiririe rugano rwa Jeff. Uhoro waku mwega muno. Thengio muno ni undu wa gwitikira guka guku thiini kwa mitambo ya Hungura Media, ona gwitikira guka gushare rugano rwaku na andu na fans yitu aria maratwirorera, tondu ni njui ni ukorwo ukimathomithia maundu maingi muno, na ni ukorwo ukimahingura maitho aria mahingikite, na no ukorwo oroho ugiteithia andu matiganite kugerera rugano rwaku. Koguo ni ngukunengere kanya gaka ukorwo ukigeithia mwiroreri witu, umwire maritwa maku, utwire Jeff aimite ku, nigetha ru ucoke utwire rugano rwaku. Nie njitagwo Jeff Karanja. Gwitu ni Githunguri Kiambu. Na ndaciarĩirwo na kuu Githunguri, ngithomithirio kanitha kuu, ngithomera primary kuu. No ndarikia kigeranio gĩa class 8 mundu aka KCP ni atumagirwo marua magwitwa high school iria uguthie ngitwa high school mana na ikuru ngithoma miaka 4 form 1 form 2 nginya ngirikia form 4 kuma hau ngiinuka gwitu ndarikia guthoma nderia baba ni ngwenda guthomera horo wa computer ndio ngwenda ku advance in the world of technology ku understand niki guthia na mbere thiini wa mitandao-ini, na Ngai ni mwega na mwihoke kungirikia guthoma hau ngitwarwo college iki ya sales and marketing na journalism. Haya, wikite journalism. I can be a good representative. Wow, I believe so. Lu kuma hau ri ndarikia mau mothe ri ngithie gwitu lu ndu amathina mahana aria hangi kuri andu magwitagira wira uka uteme muti uyu ukarihwo igana. It was I'm talking of the year 22. Ndio horo miaka wa 22 ugatema muti ukarihwo igana, ukarimira thara kwa mundu ukarihwo igana. Mathina ma tufarwa twahana haria twagicagi-ini na ni tubeca tunini. Riu mwanake gitathoma nake waitura ritu murimo uri ungi akinjira Nairobi no kureta no wira ko muthuri bana tikunene na gwitu agurite brot Nairobi. Arenda brot yo agurite ni arenda ambatio makorofa, na riu naku Nairobi na tiri andu oi ma contractor ano ario iri ndagota gukua timu yothe ya rutia wira. Riu agetha muthuri ungi wa haitu amwethere vijana aguthi kuruta wira uyu wa kawaida mjeire mathie mjengo mathie mjengo, yani I mean mjengo. Riu
ngimuria makiria wira ucio hana te mariri haki ngimwira kiorire ni kiorire twende riu tugoka Nairobi kula tuokire ri twakinya uguo ri twakinya muthenya mbere tutio kuria tugukoma tutwikire tukuria tutiari na idea ura Nairobi guikaragwo nona batina ndethiri muthenya ta gatatu uguo mudura watu witagira wira ni atwitire aitwira atiri aitwira riu ri wira ura murirutani uyu mabe mutherie mabe musehe guku musehe muthondeke wega kaira matinga moke kuruta cotton riu tugikiruta no tukimurito gukomako hwaini ucio mabati mokire na rori imwe na mafundi magiuka makuwitwo gugiakwa tunyumba na ihenya turia twa mabati tukiro o andu maingire ana tu tukigira ana na ala mekota kuthija magithie ni maisha mari maritu riu tugikara ku ndikara ku miaka iri ndirikanaga gitumwo na guku Nairobi town nyumba ya Laxcon Ngara nigetha njuke neane marua maria ndanetwo nigetha mwene ku aje gwitirwo material cia miako riu ni mwarikia gwaka nyumba tyo ku miako turaka ndirarika miaka iri ndirarika ikinyite level ireda dirisha wardrobes rocks nona ni njeke icio ciothe riu ireda tiles ni finishing riu ndari ndehe marua guku kwa Laxcon ngioka na marua makwa riu ndio Nairobi wega ngirehe riu harakati ni akurehe marua ri ngicoka yuma na hau district ni cia Nairobi ngigwa ngari yahurira honi riu ngari yahurira honi irora no ni ndiramenya no ngiona gikari gioka kiarugama mbere yakwa riu mundu rari ngari ni yori agikurukia gicicio kirora ye mumenya riu ngemuri aikurukia aruta macicio guo ndamona maithori ni ndamuri kogunete tondu twathoma nake thukuru na ikuru high school riu mundu no wanjirire urathiku ngimwira ni he andu nguthiaga na mutu athi kuona akija nake athi mukawa-ini ena meeting mukawa-ini fulani riu akijira ahe 3,000 na akia business card akijira ukahura thimu kwali Tuesday akija the coming Saturday arumirire ndimuhurire thimu akuhe 3,000 na business card akija nyambe thithie raji na they organize Saturday no eroka ndimuhurire thimu riu ngiona no wega riu nundu wa kuriko organize gikari giake ri nie ngikatia ngidecide ngirira tungicihuthira ngithi ngigura kiratu kiega ngigura tukutuika twa kurugama in case muka ucio aranjita ndikana thie ndi antaide ona riu Saturday akinya thimu yakwa ngimufurashira ndambire kumutwist kumuthima ngimufurashira ndamufurashira akihura akejia wiko ngimwira haria ndi akejia do this either taxi hau either taxi no moria nake akurihe mukawa-ini riu ndwaro mukawa-ini ucio anjira na thimu nie ngithi ngaria na driver taxi akijira hapa tusiwende mugu ngimwira atibata guthi maguru tondu na mukawa ndwari kunene no tauni ni ta just less than a kilometer riu ngimwira ni ngira driver taxi mundu ura wanjitari anjira ni thie na taxi hata hajasema boda amesema we Jeff chukua taxi ukam na ni mwaka uriku uyu riu twali horo wa 2011 okay riu niere no riu taxi no atwara mukawa-ini twa negotiate na driver taxi twakinya mukawa-ini kuria mukawa ucio ndingiragwo ni taxi it's a very big hotel, it's a good hotel riu twakinya mukawa-ini twakinya gate-ini ngira masoja ma gate-ini ngimera mundu ura wanjita eguku thiini na no wanjira Jacob akihinga agua gitikira gutira tuingire tugira kuna mukawa-ini nigo ndamuhurire thimu ngimwira tweja kija okay waiting for me there mundu ura kiuma nja agioka akiria driver taxi ni bia cigana
akimuriha no ni ambite kumurika na no reti defer tax kana ni ahuthakira Mastercard defer tax akiuga no I deal with cash rĩu mũndũ ũcio agĩcoka mũkainĩ akiuma nja rĩngĩ agĩũkana mbeca nyingĩ nyingĩ sina burada agĩcomora 2,000 akĩrĩha akĩnengera ndereba ũcio wa taxi defer tax yake nyingĩtigwo hau rĩu thutha gũtigwo hau nĩguo taingĩrire nake mũkawa-inĩ taingĩra mũkawa-inĩ akanjĩra rĩu mũkawa ũyũ mũndũ arĩ akahora mũndũ arĩ naihenya mũndũ arĩ akahora na ndĩrenda tũrĩe njoke ngũtware ũgeithie athuri angĩ arata akwa rĩu tũkĩrĩa twakwe kũrĩkia nĩguo anjĩrire hena athuri me conference room na athuri acio me conference room nĩo ndĩrenda gũkũ-introduce kũrĩ o rĩu nĩndarigagwo athuri aya nĩa but in one confidence I decided kwa ngoro ĩmwe ngiuga rĩu ũrĩa kũrĩthiĩ rĩu tũkĩrĩkia kũrĩa tondũ twagĩthoma nake na ndiamũĩ na rĩtwa rĩũru rĩ rĩu ndingĩamũsuspectire kana kwĩna kĩũndũ kĩũru abangĩte kana ũndũ kana kũndũ kũũru rĩngĩ angĩkorwo abangĩire kũnyingĩria Yorona no mũndũ tu ũrathimĩtwo tondũ twagĩthoma nake twarĩ kĩrathi kĩmwe tũgĩkorwo mĩaka ĩyo ĩna niĩ itarĩ na rekodi o ĩmwe ya ũndũ mũru anjĩkire kana rekodi ya kũu thukuru ngaigua nyarĩ ngurubu-inĩ ya andũ mekagwo ndiarĩ handũ koguo no ũrĩa mũgĩthoma na classmate rĩu tũgĩthoma nake na twarĩkia kũrĩa akĩnjĩra nũmĩrĩra agĩũkĩra na akĩamba agĩta waiter na macini ya Mastercard akĩrĩha bill na Mastercard mũndũ wa mũkawa agĩthiĩ na macini yake after swipe nĩ ũrambĩrĩria kũmaka wona ũrĩa na mbia we na weini no gũgũcũna niĩ ndĩ mũtu ona tiga kũhuta tondũ nĩndakĩrĩa as in kĩmũhuko ndĩ mũhutu kĩmũhuko ndirĩ kĩndũ rĩu Ngai nĩ mũnene tũgĩũkĩra akĩnjanũmĩrĩra tukĩingira farada-inĩ ya mũkawa nona farada-inĩ ya mũkawa tukĩingira ũguo tukĩhũra corridor ũguo tũgĩthiĩ nginya rumu ĩngĩ akĩgũthagũtha rumu mũrango ũkĩhingũrwo nĩ mũthuri rĩu twaingĩra thĩiniĩ nĩndirikanaga athuri arĩa marĩ 11 they were 11 men rĩu ũrĩa maikarĩte mwena ũmwe atano no ũyũ ũngĩ atandatũ alafu agatagatĩ makaiga metha rĩu methera maigĩte haha gatagatĩ-rĩ rĩu tuoka rĩngĩ ndĩmageithie geithia andũ aya na guoko no the marĩ na uniform tete uniform ta thukuru they had all black suit othe marĩ na thuti ya black cihanaine na shati ya white no the mena tie okay kumona ũguo rĩa mbere nĩ ndeciragia nĩ ta CID kana andũ anene mũno first appearance first judgment of the how they appear ndonaga tarĩ ma CID rĩu ngarigwo na ndeka crime ndi ibuku-inĩ rĩa crime nĩkĩmeka kana nĩ interrogation what kind of interrogation niĩ ngĩgeithia mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana o tora mena thuti hanaine ngeithi ciao how do marangeithia ti toro tũmenyanĩte kũgeithania how do mara apply ngeithi ciao wageithia ũyũ kwageithia ũyũ othe mara apply how as in apply atia rĩu andũ aya ngeithi ũrĩa marangeithia rĩ tarũ andũ mageithanagio tũtikũgeithania nĩ ũndũ wa corona andũ mageithanagio rĩu makũgeithagia atia he kaũndũ mageithanagia no ngĩũria mũndũ ũcio twarĩ nake ũcio tathomaga nake as in ndĩrenda ũnyonie atĩrĩ makũgeithirie atia hĩndĩ ĩyo rĩu twara tũtũ rĩ ciara ici itagire gũkĩra haha nona haha twara-inĩ tũtũ ciara ici cia ici noyo itagire gũkĩra hau o rĩu marakũgeithĩria haha ti ũrĩa ithuĩ tũkumbacagĩria mũndũ o marakũ arabu kĩara gĩkĩ kĩnene kĩao rĩ no nginya kĩhuti haha nĩ kind of greeting ũkĩamba ũkĩmaka rĩu itanakinyĩra wa gatano rĩ nĩndaiguire ndathira hinya ngeithi ciao ciothe nĩ common ata ona ũrĩa tuoka nake ageithia mwena ũyũ ũngĩ rĩ othe mana apply
murageithio ro ngeithio icio na no cio ndirageithio nacio haha na niĩ ndimenyerete ngeithi ta icio rĩu Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku rĩu rĩ itanakinya ndambire kwĩrwo ngeithia mwena wa andũ atano rĩu ndageithia mwena wa andũ atano itanakinyĩra gatano nĩ ndaiguire ndathira hinya niĩ ngĩigua mwĩrĩ wakwa wathira hinya na ngĩigua nũraigua tarĩ thiũrũra nginya ũkagwa thĩ ũgakoma niĩ ndaigua tarĩ thiũrũra ngĩgwa thĩ ndarĩkia kũgwa thĩ atano na atandatũ he meho ama mwena wa tano mahumbĩrire ũguo na gĩcuka kĩa white rĩu wagwa ndagwa wagwa no nĩ ũreigua nĩ ndĩrona no lakini ndĩrĩ situation-inĩ ya kũhota kwaria ndahumbĩrwo nginya haha tondũ matiahumbĩrire mũtwe ngĩhumbĩrwo nginya haha ũũ rĩu nĩ ndageria kũricall nĩ ndĩrona ũrĩa mareka rĩu ndahumbĩrwo nĩguo meheririe meza makĩara mũgeka wa black and white wĩna pattern nĩ pattern ĩna square black square white square black square white square black square white rĩu rĩ Ngai nĩ mũnene rĩu rĩrĩa ndaiguire rĩ ũrĩa tuokire nake akĩnyita guoko akĩnjũkĩria aya me haha raini-inĩ ya atandatũ ũrĩa warĩ harĩa mbere akĩhũgũka kũrĩ ũyũ wanjũkĩri akĩmũria na gĩthũngũ is he ready to join secret society? That is he ready to join? Is your friend ready to join secret society? Secret? Yeah. Amũririe ũguo na gĩthũngũ kana nĩ ndĩharĩirie kũjoin kĩama kĩu gĩa kũiga thiri ciao. Is your friend ready to join secret society? Rĩu mũndũ akĩheherera gũtũ-inĩ akĩnja uge yes. Rĩu njama ũyũ mwathoma nake aheherera thutha wakwa koguo gũtirĩ kwĩhũgũra hata kama naongeleshwa you focus front ndagire kwĩhũgũra wone ũrakũrekeka thutha. Why? Niki? This kind of mythology. Let me call it mythology. Rĩu rĩ twageithania rĩ ajarĩria arũgamĩte thaka akĩnjĩra uge yes. Uge yes. Na ningĩ ũrio nĩ amemwe na atandatũ. Ukiuga yes. Are you ready to join secret society? Uga yes. Ngiuga yes without knowing the consequences. Itakumenya. Uraiga yes. What is this I'm saying yes? Or why am I saying yes? Or is my yes benefiting me? Kila kitu mimi njuge yes. Ni ndeciria kiama gĩkĩ njĩrwo njuke nĩ kiama gĩa itonga na labda no mandeithie gũtonga na marenda ku make sure ndikaruta thiri ciao in case ũteithio ũrĩa mekũhe. Rĩu harakati-inĩ ĩrĩa rĩu ngĩrwo okorwo wĩtiarĩ ũhingũre shati yaku na shati yakwa hingũre mwena ũmwe ndute guoko shati yakwa hang na kĩratũ kĩmwe ndute kamũgeka-inĩ gaka ka black and white na kamũgeka-inĩ ka black and white nĩho ndanyitirwo guoko ndaiguire mamwĩtaga na gĩthũngũ Grand Master, Senior Grand Master. Amena mamwe na atano morotire othe ũrĩa wĩ harĩa mbere na guoko othe makĩmorota. Our Senior Grand Master, show him the scientific truth of light. Wonio rĩu ũrenda kũhingũrwo maramini sama maramini wonio maũndũ mangĩ ũtarĩ wona. That scientific? From today you see Maria, show him, let him see the scientific truth of right. Jesus. It is a story, not a simple story, it's a story. Leo nginyitwo guoko itare guoko ku shati yako mwena mwene na kiratu rutire kiratu kimwe na kiratu kimwe na guko ngutire yani mwena they half naked tondu shati mwena ukiande gyakwa ni kironeka giothe na mwena naguo ndina shati nginyitwo guoko ngithiururukio kamukeka-ini rathiururukio makirite hau aya memwe na atano na atandatu ni uraguthiururukia kana ni urethiururukia ni ucio letwo Grand Master ni uraguthiururukia hau arakunyita guoko mugathiururuka ha mwena wa tano mugathi uguo mugoka mwena wa mukameka square as all proof athuria ni marekira wira ni urathiururuka
he undu mareka ni mara node ni he undu mareka hindi urathiurukio hau kana gukwirorera othe maigite guoko haha maigite guoko haha na haha riu maigite guoko ngirikio ngiorio ngihumbirwo na gicuka uguo maitho-ini kia wa ngirini magicoka gikirutwo ndahumbirirwo uguo gicoka gikigucio ukiagucio ngianjia gutiga kuigua guoya uria guiguaga gicuka kinita kiari na mahenya fulani na gicuka giki ndaguthwo nakio kia ngirini kina mahenya fulani tondu nyuma na guoya mbere na riu guoya ni wathira ni wahana riu nitamoingirano nao wao riu o wetagwo grandmaster mwena wa andu atano ha muico uria wi muico ria grandmaster athongire o hanini o we mwena wa andu atano akina makigucia kanyungu ena kanyungu kari hau kanini kanyungu kairu kigucia kanyungu agikaiga haho riu uria uretwo grandmaster agikoya agikaiga ha mbere yake guoko kwa lefti tari kuigirira iguru wa kanyungu akianjia gutara kuma 6 na thutha 6 othe meroreire 6 5 4 3 2 1 riu agikinya 1 ahuririe riera-ini ona riera-ini ahuririe utora inginyita uguo nyite indathi indathi from nowhere kanagi riu muthuri etagwo grandmaster riria kiro nyongo-ini ahuririe to the count of 1 akihuria riera-ini iguru wa kanyungu after kuhesabu thutha gutara 6 5 4 nginya riu agikinya 1 riera-ini iguru wa kanyungu ahuririe uguo akinyita bakuri yari ya white nye ndio kuria yoima but ahuria riera-ini iguru wa kanyungu riu akihuria bakuri iyo akimenyita athuri ane amemeno he maundu moigire maigite guoko ha githuri-ini iyo ciugo iria moiga riu kanyungu gaka gakigwo bakuri iyo kigwo gatagati athuri amemeno andu atano na yage magikuhiriria kabakuri gaka gakihumbirwo na gicuka kia yero kaumbirwo na gicuka kia yero gagitinde kwa mwena wa grandmaster na maundu maya mothe marekika mukawa-ini ni magikomborete lodge ni mukaini mungikombora I know conference rooms ciciko muheagwo gwi kwanyu nditi kwanyu ni kwanyu riu mwakombora na ringi mukomborete muthenya mugima kana mathaa o kuringana na murihite riu rumu yo ni yanyu unless ina CCTV nigetha central room yote kumucontrol na riu kode na CCTV you can perform whatever you can riu ni ona maundu ma CCTV by that time 2011 ndigwiciria andu mekirire muno horo wa ma CCTV andu matiekirire CCTV rokire 2017 2016 niguo andu maciekirira muno so the room gotie na CCTV hara CCTV cianyita moto bio na 2016 okay tuthie na mbere riu kanyungu nigakunikwo na gitambaya kia yellow bakuri ni akunikwo na nyungu ya yellow na gitambaya kia yellow na ni ndirona athuri amahura mana tari guthiururuka kanyungu kau na rivers no ya guthi na mbere na ya guthi na rivers riu maragathiururuka na rivers magigathiururuka maita matatu macoka makirugama magicokia guoko haho na ruwe wiha ni rikado ambisa ni nie ndio raguthiaga ni ne kuria hode hiro ni ndio ruwe no kwirorera uria mareka ni kwirorera drama riu kabakuri gaka kahumburi uguo na gitambaya ri ni kari na liquid ya red kari na kindu ta thakame na riu ngiorio twinake nini akijai ni damu ya goat kijano ni yani ni thakame ya thenge na kwi ng'ondu na gwi thenge riu ino ni thakame ya thenge sa goat blood riu makioya iguru ucio ari munene wetagwo grandmaster akinyua agikunda akunda he ciugo aroiga akanyua yungi ungi agakunda akoiga ciugo akanyua ciungi they keep chaining like that riu riria ndakinyirirwo ni ndakinyirirwo ni rirudi nyuma nikakata nimeabandon ni ndaneo kibakuri kiu kina thakame no the ni makundite ni ndaregire hakwa
Ginya jamo ru mugotwari kuona kenia kundete. Akunda. Niwe no warega. Ona niwe riu nie ndakundaga njoke ndimune. Tondu riu thutha wakwa riu ana tari we uranyita guoko kundira. Riu nie ria ndanegire muthuri uyu nie ngieherera. Uyu akioya. Agikunda akiga haria. Riu ngirwo to ni ndarega. Athuri acio ni mariuka kunjerera gwakwa. Na ndikeria kumenya uria mariukaga. Matia gufocira warega. Matia fociro. No ni manjirire. Ni manjire ndainuka ni mariukaga. Riu ni ndirikanaga wega muno. Muthuri ucio ni acokire kinjira rora hau thutha waku. Look your left. Ndemarorete o mbere yakwa. Urari haria kinjira look your left. Rora mwena waku wa motho. Nie ngirora mwena wa motho. Ndara mwena wa motho ngiona thani igiri. Hari na thani igiri. Ida ni ndigũcionete kũmĩigua njũkire. No nĩ nderwo ndore. Ndarora ngiona thani igiri. Thani igiri imwe yarĩ ya green na ĩyo ĩngĩ ya white. Ngĩrwo thani icio njohe. Na nyinuke nacio o rũcinĩ nĩ ndĩkoraga matumbĩ merĩ. Nĩ ndĩkoraga matumbĩ merĩ na matumbĩ macio ngaruga na ndigacame nginya tumbĩ. Waruga tu wĩkĩre thani-inĩ ya green ũkunĩke na ya white. Nyũmba gwaku hau warugĩra tu ĩno nĩ nyũmba teno mwena wa left. Ũige harĩa kona-inĩ mwena wa left. Ũhũthĩre compass and divider. No, this is compass and divider. It's a compass and divider. Rĩu ũkĩhũthĩra symbol ya compass and divider ũrore harĩa thani-inĩ. Bara harĩa ũmĩige ũguo ũcũthĩrĩri thani-inĩ thĩinĩ wa compass and divider. He ciugo irio wĩkĩte rũri rũu wĩkĩte o sasa every day ũkarora thani. Rĩrĩa matumbĩ ndwaruga waiga harĩa rĩu niĩ ngoka haka distance kanini ngarora thani ĩrĩa uruga apply compass through kamwanya kau kamwanya-inĩ gaka ga compass and divider. He ciugo irio kuga rĩu ngiuga rĩa mbere rĩa kerĩ niwe werirwo ugae ciugo irĩkũ. He ciugo nderagwo irĩkũ cia Gĩithĩramu. Ũrĩa Ithĩramu moigaga alaikum salam wa alhamdulillah wa salam alaikum salam ugacokera maita merĩ matatũ. Rĩu ndoigaga urorete matu rĩu waku wa thani ni mwatigana mucemanio. Ndokĩraga rũcinĩ ni mwaima kũrĩa mucemanio hoteli-inĩ na ni mwatigana na rĩu we nĩ wainuka. Nderirwo nyinuke niĩ ngĩmatiga. Wamatigire kũu ũkĩoya tũthani twaku no hairwo kĩndũ. Ndaheirwo mũndũ ũcio twarĩ nake etire tax. Ndipo cia tax yake nĩ 5,000. Akĩrwo yake nĩ ĩmwe. Aginya harĩa ndĩrathiĩ anengere ngiri cigana. 4. Rĩu niĩ ngĩinũka. Ndipo cia nyinukia. Twakinya town ndamwĩra ati gũtinda akĩnyinukia. Andike town. We chukua moja yako nipe pesa yangu. Rĩu twakinya town we akĩnjiga town. Na tũthani twaku ũrĩona twĩ bagi-inĩ. Rĩu ona ndefa tax ndanatuona. Rĩu ndakinya nyũmba nĩguo ndathire gũtũiga hau metha-inĩ. Rĩu nĩ ndandirikanaga ũrĩa njĩrirwo. O rũcinĩ ndokĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ kũruga matumbĩ. Waruga matumbĩ ũkamaiga harĩa ũgakunĩka mbere ya wamakunĩka tu ũgoka ka distance ta makinya matatũ ũkarora thani ũkagia compass and divider ũkaiga Abdullahi ũguo ũkĩithĩra mũra moigaga. Ndokagĩra o mũthenya 4:45. Ati he mũthenya ndacereirwo kũruga. Rĩu wathĩtwo by 6 matumbĩ makome mahiũ. 6 ikĩgũtha ũguo we nĩ ũrugĩte matumbĩ. No kamaiga harĩa mabatiĩ kamatwara harĩa. Ona kabe korwo 5 minutes past. Ũkorwo nĩ ũrugĩte rugĩ harĩa ũkĩaria ciugo iria ũrutĩtwo. Wanyita. Rĩu harĩa rĩu mwe mũthenya ndacereirwo na ndagĩka 5. Kũruga. Ona mũndũ aigua akaruga nĩ gokire ũrĩrĩ-inĩ. Nĩ kurire ũgacokia kũgonderera kũu. Rĩu ndehumbĩrire ndaria kai ni 6:10. Ngĩkĩra ngagĩkia mũrengeti. Na matumbĩ ma ndiũ no ũrehaga. Ũkĩra rũci niĩ njũkĩra rũcinĩ ngakora matumbĩ thani-inĩ. Cete nĩ nithia kũgũra nduka-inĩ. Niĩ ndaruga rũcinĩ. Na ndũrekĩra cumbĩ na ndũramacama. Ndwagĩrĩire kũmacama. Wĩra waku nĩ kũruga tu na kũmaiga. Kũruga na gũkunĩka na kũ apply compass and divider na kwaria ciugo icio cia Gĩithĩramu. Rĩu nĩo makwĩrire ĩno ĩtagwo compass ndienda kũmĩka. Nĩo
njera kumeka ni tia tigera ngai muoyo no ndirenda kumeka nio makurire ru same uyo ni compass and divider etago compass and divider ona dikioi aha in a real sense tawi ara mara tuthikiriria no morie why compass and divider compass and divider niyo ikorogo irogo tu nona kanitha ciothe ri ruri ni mutharaba ya Freemason Hall kana Freemason Lodges kana Freemason Temple nona temple Freemason si marito maigi we Freemason Hall uti Freemason Church sieto kurufu twao no gutire one moitagwo church cietagwo Freemason Hall Freemason Lodges na Freemason Temples nona ginya temple temple ni cia Freemason temple temple hakuna kitu kingine anaongea. They sit down and discuss about Masonic. Lu mudo kijemi eketwa tuke story ni ututariria kukunge riu no acererwo ni kuruga matumbe wathiri guguthie gucoka uthie atia na mbere ni wokira 6:10 ndokire 6:10 ngirora thani ni kana matumbe meho nanyita tondu uri orehaga ndiwe mimi nafungaga murango asubuhi ni ngikoma hinga murango thani ciakwa ndiciga metha-ini ci separate na indo ici ingĩ ciari na no ũrathiĩ mũjengo hĩndĩ ĩno ihinda rĩrĩ waruga matumbĩ rĩ mũtũrĩ waku kwĩ anyway nĩndarugamĩtio no rĩu mbeca cimahete ngiri 4 nĩcio irandindĩka tondũ ndeikithia hikanĩtie rĩu ndathiaga ngagũra kamutu karĩa kanini ngagũra mũgate ngagũra iria cenjio ndaheo ndathi ndamĩiga harĩ ngiri iria ingĩ mbeca ciakwa itirathira ndĩrona ci nyingĩ ngiri inya itirathira okay tiate nĩ irathira ona ndathi nduka-inĩ ndagũra cenji njuke ngukorwo mbeca nyingĩ bado nyũmba ciarĩ na kind of magic sika multiply okay no ndaiga 500 cierus njuke ndute 100 ndoka ngukorwo 5 ndoka ndoya merĩ na ciuma 5 ndathi ugo ngĩũka kũigĩrĩra makoini marĩa ndacokerio nduka-inĩ ngũmaigĩrĩra igũrũ wa 5 yani mbeca ciakwa itirathira okay no okira riu mucerere riu rira ndacereirwo kuruga matumbe mari ai ni ndokirire kana ngimaruga no ni ndacerwo ni ndaria rest mucerere ndaruga ndamaiga haria ngia priority njikite ki na ngithie ndiatinda nyumba ngithie shughuli ciakwa ngioka hwaini riu ndoka hwaini niguo maundu manjiriirie ha nio maundu ni kiundu ukona maundu tari wona ukagegio ni ngai nginya kuiga ngai eku ni ndi nyumba ri TV yakwa yari haria TV yakwa yari nene riu TV ni yakwa ndambire thikarite uguo ndi nyumba ri ndiroreire news haria tha yakwa ya undu tinga-ini ni weo riu murango wa kuingira niguo murango wa guthi bedroom niguo tondu nginya no affordete 1 bedroom we ni mahete ne besa ndari na tubesa ona kora ndaruta wira kwa mjengo ri tubesa ndacoka ni ndahotete kuoya kanyumba ka 1 bedroom riu ona kira kirangia ni mjengo wathira nguthiko na riu ni ndarugamio nona riu tweha riu rira hwaini ucio ukiona TV watch TV ndiroreire TV haria ngiona TV ya inaina TV ya inaina iki na acoka nomo TV yakwa ni ya inaina na yacoka yahorera lakini ngeci na nyumba yakwa ndiri mbere ni mbere kwene ni TV giga haiduru yathi na mbere kwirorera riu njikarite uguo nie no ndiroreire kiruru kia mundu gikituka mbere ya TV nona kiruru kia mundu ni kihituka TV-ini thutha ningĩ wa 30 seconds mundu ro kuhitukite kiruru giake ni acoka nona kiruru kia mundu urona tari mundu ahituka na acoka ino kiruru ndungirigwo kirahituka ara mbere ya screen na gigacoka ni njikarite uguo haria TV ni njikarite uguo riu uria TV kuinainaga riu ningi ti kuinaina he kana ge thutha wa TV karandora kana karanjuthiriria uguo TV-ini na mwena gagacoka na thutha wa TV in real sense mutai nurona mwana kama tawa miaka 3 gwena kairitu mwena mwana nyumba ndui ni wao ndui kurio imire
Rĩu mwana aranjũthĩria thutha wa TV agateng'era na hau akĩrĩraga. Na no mea TV yakwa igana ũũ. Rĩu TV yakwa nĩ ndĩrona mũico na mũico. Rĩu kana kanjũthĩrĩria haha gateng'era rĩ, gatiroimĩra mwena ũyũ ũngĩ. Karorĩra thutha wa TV. Nona ku disappear mysterious. Kara disappear mysterious thutha wa TV. Rũcio nĩ wangire. Niĩ nĩ ndokĩrire tondũ mwana ateng'era TV na ndanoka mwena ũyũ ũngĩ. Eko. Na TV no ka distant kanini. TV ĩkĩigana ũũ. Na mwana arorĩra hau thutha screen na ndaroimĩra mwena ũyũ. Na mwana ndaroimĩra. Rĩu rĩ ngĩũkĩra njarĩrie mwana ũrĩa. Niĩ akiri ciakwa niĩ ndirecirikana no makone ma ghost. Ngĩũkĩra kwarĩria mwana. Rĩu ndokĩra gũthiĩ hau TV-inĩ nĩgetha ndĩmwarĩrie rĩ. Rĩu haha thutha wa drop-inĩ harĩa ndaigĩte kabati gakwa. Thutha wa kabati nĩ ndĩraigua mwana akĩrĩra. Ona kabati nĩ ĩrainainio. Nĩ ĩrainainio nĩ ndeci nĩ mwana ũrĩa ũrainainio. No ciarĩ ma energies, ciarĩ mahinya fulani. Kabati yako ĩrainainio na thutha wa hena mwana ũrarĩra. Rĩu ngarigwo mwana ũcio tondũ kabati yakwa nĩ hutĩtie rũthingo rwa nyũmba na mwana ararĩra na hau thutha. Niĩ ngiuga mwana ũrarĩa nĩegũka. Niĩ ngĩthiĩ indo-inĩ ciakwa cia nyũmba. Ngĩoya ngirathi ngĩmĩigĩrĩra haha metha-inĩ. Ĩrĩa ũthondekera kana kau juice ũrĩa itoĩ nũu. Tondũ nĩ ararĩra mũno nyũmba. Na ndĩiki gũkũ nyũmba. No ũraigua tu mwana akĩrĩra. Mwana nĩ ararĩra nyũmba gwakwa. Na ndiramuona. No ndathi gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ karoimĩra TV-inĩ kũnjũthĩrĩria. Ndageta ũguo gagateng'era TV. Akĩrĩraga. No gatiroimanĩra mwena ũngĩ wa TV. Nageri kũnyita. Rĩu mwana rĩ, niĩ ngĩoya ngirathi ngĩmĩiga haha. Ngĩthiĩ gĩbũi-inĩ kĩa juice. Ngĩthondeka juice jagi-inĩ yakwa wega. Ngĩthondeka juice. Ngĩũka nayo njĩkĩrĩre mwana. Mwana ũrĩa meciria makwa nĩ marĩ mwana labda wa jirani kana mwana o wothe na ndirenda kũigua kĩrĩro kĩu kĩa mwana. Rĩu ndathondeka juice ngĩũka haha metha-inĩ. Nĩgetha ngĩũka haha metha-inĩ nĩgetha njoe ngirathi njĩkĩrĩre mwana juice. Ngirathi ĩrĩa ndaigĩrĩire metha-inĩ yanjĩrĩirie gũthiĩ iki kũnjeherera metha igũrũ. Ngirathi nĩ yanjia kũũra iki. Ngĩrũgama ũguo ngĩrigwo kaĩ ngirathi yakwa ĩrora. No rĩu ngĩteng'era mũico ũrĩa ndĩmĩnyite nĩgetha ndĩkagũthwo rũthingo. No na gũkũ bũrũri nĩ gũthimire. Ndĩkagwe thĩ ikue. Rĩu ngĩmĩ-grab. Na nona ngirathi kũndeng'era iki. Ĩgũteng'era iki. Ngirathi ĩrenda kũgwa ĩkue. No niĩ ndahiũha mbere yayo nda-grab. Ndamĩnyita ĩtanagwa. Koguo ndiagũire. Ndiagũire. Niĩ ngĩnyita ngirathi ngĩũka haha. Ngĩoya juice yakwa nyanjie gwĩkĩrĩra mwana juice ũrĩa itoĩ mwana ũtarona. Mwana ndĩrambĩrĩ be thĩinĩ wa nyũmba tondũ nĩma nĩ ararĩa no ndũramuona. Na waikara thĩ nĩma nĩ karoka TV-inĩ. Kairĩtu ka mĩaka 3. Karehitha ũguo ritho rĩmwe gakanjũthĩrĩria gagateng'era TV na gatiroimanĩra mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu ndoire ngirathi ngĩoya juice yakwa njagi-inĩ ngĩanjia gwĩkĩrĩra mwana. Rĩu ndendaga ndĩkaiyũrĩrie ngirathi ndĩkaigĩre hau. Rĩu nyitĩte ũguo ngirathi yakwa njĩkĩre juice. Juice yakwa ndĩaiyũraga. Nona. Juice yakwa ndĩaiyũra ngirathi. Rĩu ngĩrigwo nũ ũranyua. Rĩu ndoire ngirathi igũrũ ndore kana nĩ gwatũka ijatuku. Tondũ ndirona juice igũrũ wa metha. Na juice yothe haha metha-inĩ hatirĩ juice ĩitĩkĩte. No ngirathi yakwa ndĩraiyũra. What? Na kĩbũi-inĩ nĩ juice nĩ rau. Kĩbũi-inĩ nĩ kĩrathira. No ngirathi ĩrĩa ndĩrekĩra ndĩraiyũra. Rĩu ngĩona haha hena subua. Niĩ ngĩiga ngirathi yakwa thĩ na juice yakwa thĩ. Ngiuga reke o ũrĩa kũrathi kĩnjikarĩre. Niĩ ndĩrĩ o iki nyũmba. Njikarĩte ũguo ngĩona TV harĩa. Thaa yakwa ya rũthingo. Mwana nĩ akirire. No akana no ararĩra. Kĩrĩro kĩu nĩ kĩrarĩra. No nĩ ndĩrekĩra juice na ndiũĩ no ũranyua. Watigana nayo rĩ. Ndatigana nayo rĩ ndacoka gĩtĩ-inĩ. Thaa yakwa harĩa rũthingo-inĩ. Nona thaa yakwa harĩa rũthingo-inĩ. Thaa yakwa ĩkĩanjia karĩ gathaa kanini ũguo ndagũrĩte taũni. Thaa yakwa harĩa ndĩmĩcetete harĩa ĩ. Yanjia gũthiĩ iki ndĩ nyũmba. Tũgũthiĩ. Nona tarĩ mũndũ ũroya akamĩtwara mũico ũyũ. Kũ move. Thaa nĩ ĩramove iki ĩgabũrwo ĩgoka mwena ũyũ. Iki hatirĩ guoko kũnyitĩte. Ningĩ thutha ndagĩka ĩmwe
eka ima mwena uyu gacoka mwena uyu ala dako egithiu ani ngeino ngifocus na TV Ndramaka ni ndi nyumba na ndramaka ni maundu maya riu uraigua atia thiini waku hindi iyo urona maundu macio uraigua mwana juice you know juice ni ranyo ni mundu itarona ucio ni mwana urarira ndimui uraigua atia thiini tondu koni tani ingihura mbuguku njurite no na tawa bulb yakwa yari yakawaya karia kagucurio kuma rufu-ini ukekira kangiro ni ndi nyumba ndonire tawa wako wa nyumba ni kama kuna mtu anacheza na ile bulb nita mundu urathaka na bulb tondu nyumba gutiri ruhuho ri urona ni raine irathio guo gacoka go swing there's a certain energy joking with the bulb yani ni ra swing iki we nyumba wikarite na tha nayo ni ra move na yo haria ni ra na ruri we wikarite ro ha ukirorera maundu maya ni ndari mugeni brotio ndire mundu ndoi ona wi mugeni ni ingihura mbu tini we die riu mahinya ma dio ni mau nego ndiki nyumba ndikarite oguo riu ndi ha nyumba-ini nona togo tuigite giti ndaikarite giti giakwa gĩcabatĩ gaka kanini riu gĩkĩ nene ngatiga kĩ mwena ũyũ njikete mwena hakuhĩ na mũrango-inĩ wa kũingĩra nyũmba rĩ he makinya ndaiguire makinya ma mũndũ ũroka gwakwa na nĩ manaingĩra nyũmba tondũ nĩ ndĩraigua makinya haha makinya ma mũndũ rume tondũ kĩu nĩ kĩrati kĩa mũndũ rume agĩũka ndũramuona mundu mecia agĩũka uraigua tu mundu uroka kabisa this is human being this is a man tondu nginya kiratu kiake ni kira sound in real sense nduramuona but by believing this is human shoes uraigua ni mundu waingira nyumba tondu nginya murango ni wetindikire haya murango ni wetindika turari horo wa thaita twirorete murango ni wetindika mundu ucio ingira kiratu giake nikaingira agĩũka kĩtuka haha ndĩ agĩikara riu haha riu mundu ikarite haha riu mundu ikarite haha nie ndi haha ngĩdecide kũmwarĩria tondu nĩ ũndũ wa manaki marĩa ndĩrona nyũmba hĩ ngiuga reke njarie ĩno ngĩmwĩra hi ndararia ngĩmwĩra hi mzee siuonge riu ndĩraria na mundu utarona mundu utarona unseen human na wali na hinya ngiko ni uraikara nyumba ndaikarire ogo ngimurora uria ni urona gitire na mundu no ni ura feel hena mundu tiga go feel perfume area hurite ni ndirameigua wow I'm smelling certain perfume in my house which is tiakwa this is not my perfume na ni ndira ni mundu tondu yana jugura kitu na ikara wa muriria atia ndamira hi I'm talking to the unseen human ngimugeithia ndaracokia ningi kwereke kejikare tu hau ndirorere TV riu twari horo wa thaitha twirorete utuku ningi rora TV no ndaikara ngarora giti-ini giki kanya yukire kiama reaction kana ni ngukimuona kana ni maitho makwa mahinge kana ni kurota ndirarota what kind of this niu nie ndi hau ri ngiuga Ngai ndeithia oria kurithi riu njikarite hau ndiroreire TV-ini no guikarire giti giki ni ndagwithanirio hena mahinya fulani ni ta andu maikia giti ndagwa na giti-ini giki njikarire ndakurumanirio guo nakio nginya ngiguthwo thutha ndagĩka ithano riu ngĩigua ngĩũkĩria gĩtĩ na ngĩikara thĩ ngĩrora arĩa manjikia ndiramona na no agũthũkia ma nĩ ndagũthwo niĩ nĩ ndaikanio nĩ ma energy ndirameta ma energy tondũ nĩ kĩndũ ũtarona ya ngĩikanio ngĩgwa ndaikanio ndagwa thutha ndagĩka ithano nĩguo ndeiguire ngĩũkĩra ndokĩra rĩu ngĩcokia gĩtĩ ngĩikara hau rĩu ndakira kĩrĩa ngiuga reke ngakome rĩu ndathi rumu yakwa ya gũkoma nĩ kwahorera nĩ kwahorera ndagũthithanio na gĩtĩ na maũndũ nĩ na mũndũ ũyũ ndaroima tondũ nĩ agĩũkire rĩ ndiraigua akiuma niĩ ngĩũkĩra ngĩhinga mũrango wa nyũmba rĩu njikare thĩinĩ tondũ mũrango ũraikara ũkehingũra ũgaikara ũkehingũra rĩu ndokĩrire ngĩhinga mũrango na gacũhi rĩu ndorete toro nĩ thaa 4 rĩu
turorete thainya ndaingira rumu yakwa ya gukoma ndathie rumu yakwa ya gukoma ni menyerete gucokia murango ngithitoro no rumu hindino ndathire riu maundu ma ni ndu wara ndimo ndathire kiamba ngikarira uriri ndorete haria murango-ini uria uganite sitting in my bedroom murango ukianjia ukihingura wothe na ukihinga ni ngirugama ngithi ngihinga na gacuhi ndaiga na gacuhi ri riu ndi mwena wa bedroom na ndahoria babi ya mwena wa sitting riu ndi mwena wa sitting na ni jacket tawa mwena uria wa sitting he mundu ranoku murango he mundu ranoku murango muhingurire tu haria mundu akaguthagira nja arenda kuingira nie ngihingura murango nyone nu ndahingura ngiaga hatire mundu haya hatire mundu no ndaucokia mundu akaguthagira riu ngihingura ngirora no uraguthagira hatire ngiucokia ringi ngihinga akiguthagira nie ngiuka ngikarira uriri mundu ri kiguthagira murango akiguthagira na hinya angiona murango ni uguthumbura nie ngihingura ngiuroku ngiutirania nigetha utige kuguthagira kiwigaru gisenyi ugikara ugo gitindika gatika taga sturu ke gatindika murango-ini nigetha ka fix murango tige kwihinga ni ndaiga gasturu gatire murango gasturu gakwa getindikire na guku gakieherera murango imagine we iki kwa nyumba na maundu ma mothe urona we iki gasturu ni keheririo murango-ini nigetha murango wihinge Ngai akuo na Ngai akuo ni agutura tene na tene amen Ngai muoyo na hinya wake ni wa tene na tene of course nona gacuru ni ndirona gakieherio ni ndaiga murango ndau fix ruthingo-ini na ndaiga gacuru ndoka guikarira na nikeheria ndagatiga hau kanyitite murango ndoka guikarira uriri gacuru karia gakieherera murango ri murango ukihinga ningi macondi maria makona ku murango ri uria uraguthaguza murango akianjia ningi kuringa hingure ni jikarire uriri ni uramaka unashtuka ndirarigwo ni aya mokire niki kirathi na mbere nyumba riu ri ndikarite o hau ni njikarire uriri toro kindia ni gwake ndigirire ni ngigirira uriri-ini kindu thaa ithano cio tuku ngigua heyo tondu ngwigirire iguru wa mirengeti thaa ithano cio tuku ngigua heyo ngigurumuka ngihumburia mirengeti riu ngiingira thiini wa mirengeti kihumbira kindu thaa thita na quarter after 1 hour thutha gukoma after 1 and a half I'm almost thaa mugwanja ngomete uguo riri-ini ri riu ukomete riri-ini so umelala kwa kitanda na uko peke yako riu he mahinya fulani maraikia mattress uguo makanitithania na roof ndaikagia uguo ndoraga uguo na mattress yothe ngaringithania ruthingo-ini yani urahura tari football haho mabati na uraringithanio mabati-ini maniuru ndaringithagio maniuru na twara twa maguru ndire itara kwa riu gwika atia na tiri mundu urakio tari football karingo maniuru na ni ruthingo-ini rwa mabati mahehu na mena mba ne ndaringithirio maita maigana ona rufu-ini mahinya ma maranjwa ndiramona ndutirorere-ini na mattress yakwa o ria ngomete ndiraringithanio rufu-ini ya mabati na ni utuku kukona mba mabati-ini riu ndiraringithanio maniuru kuringithanio na kiongo twara twa maguru ndaigua ruo tondu ndoyaga uguo straight ukaringithanio tari football ata while ni ndacokire ngirekio mahinya macio magicool down makijokio riri-ini kindu thaa kenda cio tuku ngomete uguo ndaiguire ndaitwo no riri no kameta gakorwo ngigakurumania ndakurumanirio no riri ngiuma iguru riu tukigwa no riri wakwa athi ni ndirikanaga uriri njigite haha yani ni ta kuri andu atatu kana na me mwena maikanio riri ni ndaikirio na hinya muingi ni ndaikanirio uguo na hinya ngigwa ati
ngerigwa ninge maguru ngiukira gicokia mattress ngiamba gicokia riri gicokia mattress gimitandika riu ndeiki nyumba gimithondeka ngikoma no horo wothe ukire ne kuriganirwo ne gucererwo matumbi mara ma rucini matumbi mara ma rucini nimo marehire githina giki thiku cio ciothe ndugaga 6 ndiona managi ndiona maundu muthiriguo ne handabu uraheo God is great ndagwithanirio nä rä rä u nä uragwithanio nä må ndå utangihota kwariria kana umura uria umwire nä kä kä ratuma njike å aria maragwä ka å guo ndå ramona koguo ndå na må ndå wa kwaria nake wanyita rä u ngä gwithanio na Ngai e muoyo Mungu yuko haiya kiambirage ndagwithanio rä ningä å kä ra ngä oya mattress yakwa ngä mä ara na må rengeti ngä coka rä u kä ndå 11 tigä tie nä ndacokia mattress na ndakoma 11 tigä tie rä nä ndaiguire rungu rwa rä ri kana rungu rwa rä ri kuna mahora sounds hena maundu hora uraigua kä sound fulani nä ta ciana fulani irarä ra fulani kana tora no tora ngari ĩgũthanaga accident andũ arĩa maragũthwo kũu thĩinĩ ũrĩa marĩraga gĩthauti kĩu nĩ ndakĩiguire rungu rwa rĩrĩ gĩthauti kĩu ndakĩigua rungu rwa rĩrĩ ngĩcũthia rungu rwa rĩrĩ hau nĩho ndonire nĩ ta ithandũkũ rĩa mũndũ mũkuũ rĩhumbĩrĩtwo na cuka rungu rwa rĩrĩ wakwa rungu rwa rĩrĩ wakwa hena tikiroto ni ndiraigua ria kuri ukiona na maitho maku ithandũkũ ya mũndũ nĩ ndimenyerete ngiũkĩra ngĩcuthi nĩ marĩ nĩ ithandũkũ rĩu niĩ ngĩũkĩra ngĩgucia ithandũkũ rĩu ngĩrĩiga harĩa kando ndiũ nĩ ũkire narĩo ndiũ kũrĩa riumĩte ngĩrĩiga harĩa kando arĩ na kĩndũ thĩinĩ kando hingũrĩte no igua nĩ rĩrandĩra macaũndi thĩinĩ rĩu ithandũkũ rĩa mũndũ mũkuũ rĩ nĩ wamenya hau gacicio-inĩ na gacicio-inĩ karĩa mũndũ mũkuũ thĩinĩ kũrĩonagira tuonagira kĩongo ũthiũ rĩu haha gĩcicio-inĩ rĩ ndacuthi ũguo rĩ nĩ ta rĩu handũ ha wone ũthiũ rĩ nĩ ta he mũndũ thĩinĩ ndĩrona guoko kũmwe he guoko kũroka ũkakuonera gacicio-inĩ aragũthagũtha gacicio ũmũhingũrĩre nona ithandũkũ rĩ mbere yaku ũguo na thĩinĩ wa ithandũkũ haha gacicio-inĩ gaka gakuona ũthiũ wa mũndũ handũ ha wone ũthiũ wa mũndũ he guoko kwa mũndũ kũratũrĩkĩria haha thĩinĩ urona gũkĩhũra thĩinĩ wa kũu ithandũkũ thĩinĩ kwĩ mũndũ aragũthagũtha gacicio-inĩ ũmũhingũrĩre nona aragũthagũtha mũhingũrĩre niĩ ngĩtindĩka gacicio kau ũguo guoko kũrĩa gũkĩũra mysterious no rĩu ithandũkũ thĩinĩ rĩna ma sound mau kwĩna weird sound thĩinĩ wa ithandũkũ niĩ ngĩhingũrania nyone mũndũ ũcio ũragũthagũthia gacicio na music iyo ĩha ngĩhingũrania thĩinĩ hatirĩ mũndũ ngĩrĩcokia ngĩhinga ngĩrĩrora mũndũ ũrĩa akĩanjia ningĩ kũgũthagũtha gacicio ndĩmũteithie ũrona guoko kũmwe ti moko merĩ nonete ithandũkũ inene ũtambũrũki guoko ũguo gũthagũthage gacicio mũndũ ũcio agũthagũthaga gacicio ndĩmũhingũrĩre wahingũra gacicio ũkaga guoko ani ngĩrĩiga hau ngĩkoma tondũ ndĩna matoro gĩũkĩra rũcinĩ thaa ĩmwe ithandũkũ rĩa ndirarĩa 6 rĩu mũthenya ũngĩ gwa kerĩ ndũnokĩra kũruga matumbĩ rĩu nĩ ndacereirwo rĩa kerĩ rĩu ningĩ na gũkĩra the following day nĩ wahĩtwo rĩu nĩ toro ndahĩtwo nĩ toro rĩu na tithi na sara ndokire thaa ĩmwe niĩ ngĩruga matumbĩ ngĩmaiga harĩa na ngĩthiĩ ngĩkora njĩkaga ngĩmatiga rĩu he mũthenya wakinyire ta wa Sunday ndĩ nyũmba njikarĩte ũguo mũrango wakwa ũkĩreka kũhingũka hakuna mtu ameni gũtirĩ mũndũ ũhingĩte na nja na niĩ ndĩingĩte na thĩinĩ rĩu ndĩragũcia mũrango nyume hatirĩ mũndũ ũrahingũra nĩwanyita gũtirĩ mũndũ ũraũra no ndũrahingũka ngĩikara nyũmba rĩu thaa mũgwanja tigĩtie manake ũrĩa twathiaga nake kanitha nĩ wahũrĩire thimũ ngĩnjaũrĩkire ũka church nĩkĩ ngiuga niĩ no ũkire ngũtarĩrie tondũ nĩ wathiaga kanitha niĩ
Sini introduce Saturday. Nili introduce maundu maya mothe ri mwacemania na Jamoria Saturday maundu maya mothe ru mara happen in following week. Weekend ru ya Monday. Maundu maya mothe niguo mara happen. Within a week maundu maya mothe niguo ma experience. Ru no wakinya Sunday ndunahota kuhingura murango thie kanitha. Jamoria na riu ri nyambe ngurie ri ulikuwa no wahoyaga. No wahoyaga. Riu ni ndirikanaga riria ndaigiriirwo kuria okay mbere ya guka kuria andu acio ni ndahoya muno rucini hwaini ona ndiki ngahoyaga. But the moment I came to this man muthenya ndokire kuria andu aya mahoya ni mariganire. Okay, ni sawa tucoke ru Sunday mwanake wa kanitha ni akuria nikio tanathi kanitha nikio tanoka kanitha ni thimu akuhuria kana uka gwaku ni thimu ahurira church kijoreke uka kanitha niki gimani na ukire gutariri magiuka na madamu uki na moka na madamu uki moka na madamu ugire ru moka marieri megeti ni ta na ka distance ka mita 5 kija higura murango tuikire kima murango wakwa ndurahiguka tokorore no uhingeire nanja magiuka makija murango timuhinge nanja gimelani wakwa timuhinge na thini tatindekai makagira ukindu raikika makija nie ndi na igere tondu ni hingite na thini kima ni ndihingite ni ho ndahingurire ndirisha ya gicicio mana kwisho tukinyitanira guoko we jana ni ndi thini ngimunyita guoko tukihoya murango wa nyumba ukihingura ugitikira kuhinguka makingire ri ngimera maikara hinde ma story na ngimonia nginya thani iria ndaheirwo na maundu maria riu mothe maukorete riu tukinyitana turi atatu tukihoya twarika kuga amen ni ndaiguire kindu ndahorwo ni ta nyuma na murigo fulani ni warutwo uraigwa ni hoke kindu gukuite ni kiaigwo thi ndaiguire ndatuika released riu tukihoya rigi thani iria cikiura mysteriously na nyumba yako ikihorera riu kuma audio acokire kuigwa maundu mau riu thutha-ini niguo kuria ndathamire ndanjiri kuona maundu mau riu ndie ndarealize wega kana mama nyumba yake riria ndathire kana ni maradi road kana ni mathuri aria makacoka no athama riu nyumba ino ikihinga murango ndacokire ngithama nyumba ugithiru kundu kungi na kuo riu guko wathi na kuoneki kurathi na eri mweri wa mbere atire thina mweri wa keri muico-ini ndaruga hwaini ngakora haria irio iria ndakunekire ti irio iria ndakora thaburia-ini ticio ndiratigire nitiga ndatigire githeri ndakora mucere wa nyama ndarigo no urarugire mucere wa nyama ni ukurira ai hapana si akili yangu inacheza na sidwa ni nani amenibadilishia chakula nie ndugire nie waida arugire ngima ona ngima ndatigiri hwaithani-ini ndimekunikire ha no ira ndatigiri ngaria nayo cai wakwa ni mucere wa nyama tio ni mucere ana kwike ndakodire mukimo iria ndigaga ticongora rucini ngicira no agamenya mumane mara atire subu egiroka riu ngiciria njeherere riu turatheka muno tukirikana uria twekaga thukuru na ni ukumuhe story ya brother yake sasa ni kumurida muriru kuria athire wakija brother yake ni andikirwo ni athire Australia kwa Australia na gabũrũri kanini kiharia Southern Poland wema Poland wema Germany Poland Ukraine Austria Latvia mariganĩtie hau wema Austria kuma Austria na no endire sister yake maundu maria brother yake agwiki akuonanirie namo ndamuria ni ambire gutuika serious ona tadona agitheka arenda ko divert meciria makwa ndikari uhoro ucio akijabra my brother thige wikaraga Austria ungimwenda na ingirire ndege-ini uthie Vienna wera sister yake maundu ma brother yakwa kugereirie a reactirie ndamwirire brother yakwa athire ku akija athire Austria waregire kumwira niki ni wamenya
ke intelligence mundu agikorwo arĩtie horo waku ni umenyaga kana ungikorwo wi horo wa mundu na niguo uratuirio ni umenyaga but ke intelligence how as in uramane ke intelligence atia tariu nie twasemania nawe ngori horo wa sister yaku na ndari haha how atajua aje maitho maku ri no manjire what behind the curtain maitho makwa riu makwa na study of intelligence umefanya study of intelligence tutafanya tutaongea hivi kwa nini no nginya tuthererie maundu maya nigetha riri you know our platform is all about educating people kuma inform na kumahingura maitho na maundu mangiri ti andu othe mena ugurio wa maundu me I believe na enjoy there is a spiritual life and the physical life a spiritual physical life ni muturire o twinaguo wa kawaida uria turiaga tukaruta wira and I know spiritual life re ni maundu maria mahanikaga kou theo ya kiroho na ti andu othe makogo maguureirio so nikio ndirakuria tire intelligence ugi wa intelligence re most of ni spend that time kuroda documentary sa intelligence out of what I got from this documentary ni thomete maundu maingi muno ni hota guthoma body language ya mundu ni hota guthoma mundu situation nyingi okay no maitho ma madam ucio ni manjirire nona thutha kumugeta brother yake ri that kind of appearance reaction ya 5 seconds or 10 seconds ni anyoniria ni amui but no that side ya brother no side ya brother yake no dareda twarie her reaction ya react kuringana na intelligence level ndona mundu uyu Nawea, but he wants to abandon me from the red about really horo okay ni sawa na riure ni wekirwo deliverance were you delivered yeah I was to na madam mugo muhonoku na kuma madam muhonoku uriku ezi no athire kanitha-ini na tugicoka gitoro kwa madam mugo bado wa kanitheki tukihoya othoma no athire kanitha-ini yanyu kuri othoma okay ana maundu bacio maiku deliver maikuhoera tu ni okay jariro na akabatithirio Catholic riu ni ndokira tene ngathie kanitha-ini rucine maciekagwo ya rucini tene riu macino ya tene ni njukiraga ngathie riu wathi haria ugetheria karugama na Ngai na ukira Ngai atindania nawe riu Ngai atindania nawe those powers of darkness ni sikago distance akoni wajirerie na mwathani na ndaigwa we na uge muingi muno about Freemasons maundu macio ma the dark world we na uge muingi muno ndaguthikiriria no na ria uma hari okiaria ri mundu ule mukwaragia nake na thimu harere ni njiguire wina maundu maingi muno rahota gutariria ona ucio mukwaragia nake no mene guthikiriria ukwaragia na thimu haria ukumiraga ati anga mundu ni mukerange ezin kutema ngui he undu kumwiraga thimu-ini ndarigwa atiriri na kuringana rugano rwaku ri you know maundu maya wahitukirie in a span of less than a month less than a month ugi uyu ngeriu uhotete wa ku advance warutire ku maundu macio mothe maria thini warutire ku I have a friend from Italy and this my friend from Italy akokudu etagwo Catania ni coast area Italian coast area aikaraga Catania this my friend naigirite ku akiuma kuringana na uria twaragia nake mona nimo Kenya kana nimo Kenya kana nimo Israeli Italian mamenyanire ku tamenyanire Facebook-ini na ni nderoragira YouTube yake muno tondu ni ndenda YouTube yake idira na maundu mau riu kuringana na nderivirwo ri ni nderoragira YouTube yake menye kana maundu mara arataraniria na maria ndona haria kana ni marathi to the same ni mararigana kana mararigana na nima ni mariganaga riu nigo ndamuragia guthia atia waima ugathio riu nigo ndaragiria waigira Freemason level ndakinyite itagwo incarnation kuringana uria andaririe riu waigira ugo Freemason ujoina incarnation waigira ugo utari undu incarnation ni kama introduction ama incarnation ni ndu incarnation ni guka gwikwo maundu mau mekaga nigetho twike member ko introduce introduction ti uguo introduction ni uke niwe maundu maya nikio ndirakuria incarnation ni ndu tatwerethere na rugeria incarnation simply ithe ndio tautogo ndoka guku ri
wa welcome wega that is welcoming in a language that is welcoming but guthikuria kuri andu aria utuike initiated ni utuike member unyitwe na moko meri utuike wao gutuika wao ni maundu mau wathikia gutuika wewe etikiro tuike wao niguo gutwarwo level iyo itagwo incarnation we incarnation niguo guthie gira first level itagwo brotherhood. To brotherhood you are just a member. Nitoroge join kanitha hoero honoke ukage kanitha. We nduri youth ini nduri kiama gia tumia. You're just a member. You just a member niyo itagwo brotherhood. Ru ugigraduate kuma brotherhood. Uthie level wegi ya keri. Level wegi ya keri itagwo master mission. Master mission. Yeah. Ru he process ya ku graduate from brotherhood. Process ni ri gutatariria. I want these people to be educated. Ndenda andu akomo hige mamenye maundu maya. Kuma brotherhood. Kuma brotherhood. Kenya bedaririe levels. Nigetha itwaje guti step. Kuma brotherhood uthia master mission. Kuma master mission ugathie grad master. Kuma grad master ni uthia Supreme Council of the Masonic Grad Lodge. Supreme Council of the Masonic Grad Lodge ni kugo ngiuma guku ungiko watenda Freemason ya Kenya uthie Nigeria you attend the same Masonic Lodge. Hey, nezi zote ume study no study about macio mothe nike audience ena meha maratuthikiriria ni maga comment thutha-ini makwire uyo mtu wako wapi uyo mtu wako wapi murete tena magiga ku request ujite ringi ni ngoka. I'm ready to tell them. Ruwe ni woire a special interest go study about macio. Nini de mathomete tondu ona tiga kumathoma ni nyonaga ni jemaniti na ngari mbere yakwa twimaga mahoya naku handu hakundu kungu guthia mahoya twina madamu tutwanite tukima mahoya hari gwa hakwikiririswa ngari ri mbere itu ri ha namba plate hamwe na iniri bithoretwo compass and divider doniro giko ate haha mbere namba plate cia thutha nona hamwe na ini indicator ini cia thutha gatagati ka namba plate na indicator hathoretwo compass and divider. Si kuna zingine pia mimi naona hivyo kwa barabara. Isoretwo compass. That is Masonic symbol. Gari usoro compass and divider. That is a very very dangerous symbol. Niyo na dekirio na agisoka thutha. Na hiyo mtu alirealize. Because kuna jam alituangalia hivi na kwa kioo. Akaniangalia. Mimi sikutaka kujua hiyo namba tena. Gari yake soreto compass and divider. Meaning this person is a member of the Freemason. Okay. Another symbol. Nami andu akwa atio the moi. Okay, kuri na o moi na ngimatioi na no wega at least gutwika riri advanced na kumenya maundu mangĩ taru ni je miroreri wakwa ni igua ungikana ona ngari ena ndikwenda gutua cira nie na ndikwenda ciothe na ndikwenda kuga ciothe ihana uguo niguo but I know maundu macio mekuo na ni mara happen thini wa thĩ ĩrĩa tũratura tha ici but again we believe in Jesus Christ and the blood of Jesus to cover us no nginya to erimishe mwiroreri wa Hungura Media tetiguo haya another symbol hiyo ni compass and divider niyo main ona Freemason ni sio the na nyumba imwe na plot imwe by the umesema hivyo kuna plot zingine naona plot ile si alikio kuna plot zingine nimeona kadhaa zinakuanga na hiyo nini compass and divider naona la plot gorofa ingi si alika leo unaona zimechorwa hiyo compass mostly okay like Kenya, let me talk of Kenya. Tado adu mara tuthikituraria na Gikuyu na ni mari uria ciuria ati ungimenya ati mundu utonga wake wa Freemason na rĩngĩ ndekĩrĩte compass and divider. Nyũmba ĩyo hakagwo marangi matatu. Which colors? Wa mbere nĩ green na white na grey. Green, white, grey. Na no urute grey wikire black. But must be green, white, or grey, or black. But two colors must be main. Which are the main colors? Green and white. No green and white neke. Green and white, mani maragi mara mahakagwo thĩinĩ wa mĩthigiti yothe thĩinĩ wa thĩ. Mĩthigiti thĩinĩ wa thĩ yothe. Uthie Iraq, uthie Jordan, uthie Kuwait, uthie Singapore.
uthie Taiwan, uthie Cambodia, uthie China, ona uke Jordan, uke mwena wa Africa, Nigeria, Morocco, mosque all over the world, they have two colors, green and white. Mithigiti yothe hakagwo green and white. Na riu mundu waka nyumba ni aka green and white. Simply green and white hakagwo muthigiti-ini, na andu aria mathiaga muthigiti-ini ni Itheramu, na Itheramu matitikitie uhoro wa Jesu Kristo. Itheramu matienda uhoro wa Jesu. Somehow they are antichrist. Ake twabe tutige kubatuira cira hato ni njui one nie ndimo Kristo na tutikwenda tuhure ndini rone imwe Ete turahura na ithe turi a Kristiano na tutituanagira cira reke riri ndrendo heane tu symbol icio reke tutige utinda tukigweta tutige kugwetangania na kanitha na ndu tugwete symbols cia kuteithiriria andu mamenye ungikana oneno ukamenyo ivo tu symbol ni nyingi twena riu no atuhe compass umetupatia green grey and green grey white all black rangi wa grey naguo representaga Masonic Lodge, East African Masonic Grand Lodge. Jesus Ekoragwo hakitwo rangi wa grey thiini koro wathi kuo muralia tori wathi kuo niki Masonic Lodges ni ire colors taru ya Britain na mostly ya Britain na America citagwo Masonic Blue Lodge tondu thiini wa ku lodge ciakitwo rangi wa blue riu ya East Africa ria nene itagwo Masonic Grey Lodge ire thiago riu ni ma Grand Master ti andu akawaida kana ma brotherhood kana master riu aria hingo ya celebration ciao nona hingo ya graduation or ceremony iria meka na ritual riu icio nicio itagwo Grey Lodge, East African Grey Lodge. Okay, to hesibu egire nda turikirite ni ritho ritho rimwe ya ritho rimwe ukiona mari kumesh eke tuge ta dola currently kuigo dola ya America eko soreto katura yago na haria mwisho iguru gacorwo ka pyramid na haria iguru gacorwo karitho kamwe. Dola ya America ya designetwo ni ma Freemason ma tene muno ma miaka-ini ya 60. Another symbol symbol ni nyingi wata kuona ritho riua ona andu aingi marikia nyumba ni macora riua haria rufu-ini akwetura hango-ini kuona ni design kindu kiana riua na agekira gicicio hau ati ni utheri uria winjo murikage nyumba. This has a meaning. Nikiretwo ati thakarie nyumba ebu rudie hiyo nana nyumba rufu-ini nana haria nyumba kama sasa oko ndemeba kama mwenye hiyo ploti acio mahuthagira riu mu Freemason wothe ri ndathi akiugaga ni symbol ekagira nyumba-ini ciake kana biacara-ini ciake. What? Nyumba yarika kuria iguru rufu-ini ri haria mabati mamwe no ma right na ma left manyitithanirio ri haru thingo-ini ri ni ha designagwo gicako haha itagwo triangular haha no triangular sana haria hakuhi iguru ri ni ha designagwo gicako tari gicicio riu agekira gicicio abethe kuna ploti kwina ploti si nyonaga anyway dikio ati utheri arenda uingirire hau ukamurikaga matangi ma mai little sense ti utheri uingiriragira hau. That is a symbol. It's a symbol. Jesus of Nazareth. Anyway ni adikwa daga tukeria haha reke kurigana na todo fans yakwa ahugura ni maigwa rukano rwaku and I know ni ndauthikirio kiaria na thimu ucio kwaragia nake thimu maundu mari wahurira Germany maundu macio mothe ukumutaragiria ndakorwo ndona wena a lot of maundu maingi na ndikwenda twabe tumakiria haha tondu ni twaigwa rugano rwaku Jeff Karaja but maandiko ma Ngai maigaga thiini wa Luka 10:10 ni Luka kana John 10:10 ati the devil comes to kill and destroy to kill, to steal, kill and destroy. But Jesus came so that we can have life. And not only have life, but life in abundance. Ithu twihokete thakame ya Kristo, ithu tukavitwo ni thakame ya Kristo, na ithu twihokaga Ngai. Ucio watuhire morwe oke atukure kumana na maundu macio mothe. We declare the blood of Jesus in our lives. Mwirore rwakwa hugura mideni ndikwenda kwamba gukiria rugano rwa Jeff hau
but angĩkorwo nĩ mũkenda ngamũrehe rĩngĩ rĩ oko hena ũndũ ũngĩenda ũguo igua taranĩria rũgano rwake rĩ andĩka hau comment-inĩ vile unaweza ũrĩa ũngĩenda tũmwĩte atũtarĩrie oko nĩ ũkwenda you know maũndũ maya by the way si kila mtu anajua hizi vitu ti mũndũ wothe ũĩ maũndũ maya Jeff na no me andũ angĩ maraikara mũtũrĩre ũyũ so blindly na kũigino maũndũ never ignore na kũigino maũndũ na maũndũ maya mothe mekuo na maũndũ maya no nginya tũmarie tondũ nĩ mara happen thĩinĩ wa society na no nginya tũeducate andũ aitũ na tũtikũmetigĩra kũmaria tondũ ithuĩ twĩhokete Kristo so angĩkorwo no wende Jeff akanoka rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Hungura Media andĩka ciũria icio ciothe mũkwandĩka hau comment-inĩ rĩ nĩngamwĩta oke tũgĩe na session ĩngĩ ya ithaa onokorwo nĩ ithaa rĩmwe atũtarĩrie makĩria please andĩka hau comment-inĩ uge ũrĩa kĩũria gĩaku kĩrĩa ũngĩenda tũkoria Jeff na Jeff nĩ ndĩronire rĩu we watu wanaweza kupata aje no koragwo kuo wonekanagĩra kũ nĩkĩ ũreka thaa ici tukĩrĩkĩrĩria ngoragwo YouTube-inĩ Jeff Karaja Films nyandĩkaga thinema movies nyandĩkaga thinema nyingĩ cia gũtaranĩria na so far niĩ ndikoretwo harĩa ndaruta wĩra nĩ harehire thĩna ũrutaga wĩra ha andĩkĩtwo hardware rĩu hingo ya corona yoka mwene nake ndiũka nĩ mbeca ciathirire tata inũke nĩ agũtwĩta rĩu kuma ngoretwo ngĩhangaika ũgathiĩ mũkainĩ ũkaruta wiki ĩmwe makwĩra andũ nĩ manyiha mbeca itironeka ũkarũgamio you keep suffering here and there nĩ mathĩna but kwa hinya Ngai ngĩona ũteithio wana ũrĩa Ngai angĩhotithia ũrĩa ũrerorera Ngai andeithia ndongorie no nyume hau thĩna-inĩ ti handũ hangĩ Sasa waiga YouTube channel yaku reto Jeff Karaja Films. So uthie YouTube channel yake mwirorere wa Hungura Media usubscribe wirorere video ciake wirorere maundu maria areka thini wa YouTube yake cause that iyo niyo support iria nene tungiko tukimo support nayo ithuĩ twita fans a Hungura mundu nĩ ngũmwethora ringi tondu nie maundu maria ndaigua kiaria ri ni ngwenda onawe mwiroreri ukorwo kimaigua na tutige gupuza maundu mangi cause maundu maya mekuo na ni real na ni mara happen but all in all thakame ya Jesu ina hinya maundu-inĩ me mothe Jeff mahengere namba yaku ya thimu mundu ngĩenda gũkinyĩra mundu ngĩenda ũmũtarĩrie makĩria onokorwo no ũrĩ ũka rĩngĩ haha mĩtambo-inĩ mundu wothe wĩna kĩũria ngĩenda gũkũria mahengere namba yaku namba yakwa ya thimu 0716 484 888 na nokorwo wĩ nja ya Kenya waje na +254 716 484 888 thengio muno na Ngai nĩ mũnene na Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa mĩtambo ya Hungura Media nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwaranĩria hamwe naniĩ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwaranĩria hamwe na mwĩroreri wa Hungura Media na mwĩroreri ngũhope nĩ wathoma maũndũ maigana ona cause maũndũ maya nĩ real maũndũ maya mekuo but ithuĩ twĩhokete Kristo wa Ngai niwe ũgitĩri witũ niwe ũtheri witũ mahinda-inĩ me mothe na nowe ũhonokio witũ si ndio thengio mũno niĩ ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ mwĩroreri niĩ njĩtagwo Lydia Wanja Ngai wa muoyo amũrathime na mũgitĩre na mũmenyerere na ũririkane ndaiga okorwo nĩ mũkwenda Jeff oke rĩngĩ ĩtĩkĩrai kwandĩka ciũria iria mũkenda ndĩmũrie nĩgetha ndĩmwĩte rĩngĩ oke rĩu atũtare ena maũndũ maingĩ ũyũ marĩa ndaigua akĩaria maundu mangi ũraigua tarĩ ng'ano iria tũiguaga cia marimũ so if ni ũkwenda goka rĩngĩ andĩka anything kĩũria kĩu ũraigua no wende tũmũrie andĩka hau nĩ ngamwĩta oro haha tũkorwo tũkĩaranĩria oro rĩngĩ Ngai wa muoyo amũrathime niĩ njĩtagwo Lydia Wanja bye bye